Frank atumio the marajiraga ne agirodi tondu nyu nyu girodi aja ICM ne agirodi marajiraga ona atu ona guku turi aku ani ndagicomoroka nyamu ndiramanengereria nigetha makimenye compassion tiki andu othe marenda uguo tureka na riu nigetha kanitha uyu ture wikaga uguo tureka no tureizire a strong Tabitha no nginya tugie na Tabitha toria wa maandiko-ini. Hebu tusomee. Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa. No hota kutusomea ile yake kuyo tageria tuonekane uko hata na kwa itora-ini ria Jopa ni kwari mutumia mwitikia wetagwo Tabitha. Riu tathikiriria na kwa itora ria Jopa ni kwari na mutu itora riu ri ni kwari atumia kagutiari no ni hari kindu kimwe giatumire Tabitha aga stand out atuike mutumia wa mwanya. Ni kwari atumia ngeitora ria Jopa no Biblia ikioya mutumia umwe na niwe ratwira uhoro wake umuthi ati na kwitora ria Jopa ni kwari mutumia umwe mwitikia. Ucio ni ndo wa mbere. Tabitha ari mwitikia uguo nigetha nginyanire ta mutabitha ri. What is my qualification? Tige tabaya. My number one qualification ni gukorwo ndi mwitikia. You cannot lead other women. Tondu nywe ni watongoria tumia kanitha-ini wa JCM. Ndungihota gutongoria tumia ari angi utari mwitikia. You have to be a believer. Ati ni njitikitie Ngai mwene hinya wothe. Mumbi wa iguru na thi. Na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu. No nginya ukorwo mwitikia. Na to gwitikia a strong believer. Nigetha wera atumia ari angi nyuma ithutha onawe magagwitikia. Ndungitikia kindu gitetikitie. Mwathani arogocwo. Ndungitikia kindu Mrs. Njoroge utetikitie we mwene. Gwitikia ni kuga atia? Gwitikia ni gwika maundu uria kwagiriire thiini wa kihonoko. Tondu tutingigutua Tabitha na handu ha kunyitithania atumia we ni uramamurania. We ni wofati gukorwo wi namba imwe kwira atumia wewe mutabitha no we ohetwo rutha rwa gu command na ere atumia oguo mureka tiguo na gutigwikwo ndiha. Bwana Yesu atukuzwe. Mutabitha ni muhe rutha rwa gwita atumia ri ukai weciko na Meri mutirathie wega na kanitha ino ndigũikara ũguo tondu twi matabitha na Tabitha kindu kia mbere ni witikio. Faith and believing. Bwana Yesu atukuzwe. Tari guku ni ndahaire Tabitha aya rutha guoka muire tu ina nguo itakirite haha na inuke guku ni ndamaheire rutha. And that should be a pride ginya branches in. Utikitweka ndiro yaku yothe sathi warora wona nguo ria njega ni nguo kinyite haha tuma kanitha turathi matuini tutirathi gwaku. Unakuja na nguo na ulikuwa na wakati. Number one, umenya mwana uyu aroka na nguo nguhi tondu hihi nionete mundu warika rimbere ekirite take. Tabitha ni mundu ufati kurora nginya mwihumbire wake ukarora ukona nguo iyo ni njega ii, nguo iyo ni thaka ii, ni nyitite sa, ni ndirona ni nginya nguo yakwa ya thiini angi marakira nguo magathite tuonage nginya micorora. Tukitoka kanisa hatuendi kwako, sisi tunataka kwenda mbinguni. Praise the name of the Lord. The integrity of a society is known through a woman. Na ninjira katumia gukugamera atiriri umuthi umuthi uyu ungitunyita na kiti uyu utukinyie haria nja uturute nguo ithweri urute kiti nguo na undute tutaninite ndagika igiri kiti
ati ni ukorwo etheirwo kuo ni society na agetherwo nginya macuka na akohwo no ni gutire mundu gucugurika nanie no ihe ciko no mera ikiugaga he na thie nginya bypass tondu yakwa ti njaga ya mutumia nio njaga. The integrity of a society is judged through a woman. Bwana Yesu atukuzwe. Utheru no thaka wa kanitha ujajagwo na mutumia. Na nikio ndo igire guku. Guka muiritu either ni wao ka ni wako. Okena ngumurona ino ndiragocithia mwathani eno. Atwanikiire nyondo ciothe ciumeja. Na ni aramenya turi o andu ithui. Turi ari obore riri huthu. Acoke oke ende kuikarithia giti kia mbere ni etu uka. Thia haria nja. Na guku ni kuri macuka. Na no nginya mama introduce na inywe kwanyu. Guku ni kuri macuka. Ono ugakohonoka nguo yaku ko ti thaka. Ukandagwo mugima. Getha Sunday ukana nguo kinyita ucuka weka atia. Praise the name of the Lord. Mutumia ucio wari itura ria Jopa ari mwitikia na ritwa riake etagwo Tabitha. Ritwa riu na Kigiriki ni Dorcas na nitakuga thwariga. Ritwa riu na Kigiriki ni kuga Dorcas na ritwa riake ni thwariga. Thwariga yo ekaine na ke na mituki. Praise the name of the Lord. Wega wake wahananirio nginya na thwariga. Thwariga wira wayo niki ni yoikaine ni mituki. Kanithari ukuruta kumituki ni Tabitha ehande wega. Praise the name of the Lord. Na nikio mu nituga nginya atumia atugatiria itwaria ni atumia nio megutongoria gukorwo mari Tabithas nigetha kanitha ugie mituki. Ndona makanitha mangi murahunjia urona muhunjia ng'ang'anire kuhunjia hang'ang'anire kuhunjia nginya toe ndari amwetanire na iguru nginya toe ucio ni wira wao Tabitha ndugie mituki thwariga ya kanitha ni Tabitha. Bwana Yesu atukuzwe. Thwariga ya kanitha ni Tabitha. Ucio na nietaga muhunjia kamwira na pastor gathuti kau gako uthi ucio tumeta naguo wa cindano ni ukuonekaga no ni gwaria na atumia ni tugukuhumbaga kuo gaka. That is the work of a Tabitha. Tabitha ni abati kunjita na njire bishop kimufuto kiu rari na kio Sunday ni kiega no kurigana ora tukui gitirarehe utukufu mwega tondu wira wa Tabitha ni kurugitira utheru wake gogona kiriku utheru wake gogona giki. Tabitha no obati gukorwo ena ritho ria mituki gucuthiriria nginya andu metwo kuhonoka mehumbite atia nigetha kuma hau amwire na mundu muhonoku ehumbaga ona. That is the work of a Tabitha na nikio aretwo thwariga nigetha agie mituki. Praise the name of the Lord. Mugeterera atia kugie na ndudu kanitha-ini irokirira pastor wanyu na mwiho na ni mwe vivyo aya na mekuringwo ni mangu ureterera gukinya hau niki na mwe Tabithas tondu menye Tabithas the reason into why tumwitite muri inyuothe muri national nigetha uria Tabitha wa Kilifi araiga niguo Tabitha wa Bungoma aroiga. Riu no nginya mwendane ona korwo mutirenda no nginya mwendane no nginya mumenyane no nginya mumaniririe no nginya mwirane riu turathie in this direction. Na tondu conference ya atumia national ni roka guku ri igucipwo no Tabithas. Bwana Yesu atukuzwe. Igucipwo ni Tabithas. Guku ni nyonaga nginya mundu okaha mbere kuina ukona mutabitho mwene acomoka agusagio uguo tari rwimbo turaina ona ithu nyonaga agucio nende maitho ni nyonaga agucio agacokia na hakero ucio mwire ndui kigoco ndungiini uguo thiri hindi ati riu ni rwimbo rwa kigoco ya kenagia mundu acoke na ukeruguina tondu Mutabitha ni ari ritho ria kumenya mundu wina evil agenda an evil agenda na nikio mutumia ucio aretwo thwariga. Wira wa thwariga ni mituki. Number 2 wira wa thwariga ni uthaka.
ungithie Masai Mara wone nyamu ciothe na wage kuona thwariga ni we uragia kiuria. Wira wa Tabitha niki ni uthaka. Tabitha no ubati guseta agenda ya uthaka kanitha-ini nigetha nginya andu aria ngimarora makona haya haikuma Tabitha ni athaka uguo ri ona ithu tubatie gutuika athaka uguo. Na nikiona makanitha mamwe maria matekagirira atumia ta inyui airetu moka magikira gora mekwenda. And this is not a fashion show, this is not a stage, this is a church. Bwana Yesu atukuzwe. This is a church. Tutiukita sarakazi tukita gutungata na Tabitha no ongeseta agenda ya uthaka uri ubati gukorwo kanitha yo. Matabitha reke gwiro urakaba wigiginyanagie ukoyona ko ni kiwigi kia matano ugakihura wega ukihaka wega na riria kuo mafio nduri kindu ohagitambaya no tiga guikara pa o kiria wona ni uharukirie o kiria wona ni wikirire mwiri ginya t-shirt imwe nduramenyo ciandikitwo ukage ukona t-shirt na Tabitha uraina na t-shirt yandikitwo I can feel you baby urafiriwe tikiria warogotania na kugeka atia. And that is why urona andũ arĩa mena uniforms they are standing out. Ni athaka ni tondu tikindu oire na kueka atia uthaka wa kanitha thwariga ungicirora ci hamwe wonaga the beauty of the creation. Bwana Yesu atukuzwe. Tabitha ni mundu uhangaga akamenya kanitha ino taru ni ndonaga twi kuria IPCA ya Gatundu tungia notice ile mutumia umwe ndaikaire wega iginya kiutheru na korwe mukuru wonaga matha kanzo nio metanaga ukai magekaga shopping kega na hau theini ri magekera tuthabuni na kaguta karanunga wega tondu ndomwe ni mendaga guthera no akarehe jageo ifati kuhumbo no Tabithas tondu twithuothe tuikaire wega ni mwe economy ure ikai na nikio hujagia andu maiguana giretha waikara na gacucu gukaigua ni karatogina ukamenya haha gathabuni niko ki andu otindokira andu aria angi eza Tabitha itatabitha angi atano mere heigana ni muona magana maigana ndugure tuindo twa hygiene na mugathi na mugatiga mwamuheherera na wendo kama nsade gagithamba tondu Tabitha no nginya korwe mundu led by love utangitongorio ni wendo giki gikundi no ukuma. Bwana Yesu atukuzwe. Utari wendo ngoro giki ndungihota guikara giki tondu kiria giatumire mutumia wa kamenywo ni wendo uria wamuyiire ngoro. Ni arutaga mawira mega na agateithia athini. Ni arutaga mawira mega ndungiruta wira mwega utari mundu mwega. Na riria kaigua thiini wa gikundi gia Tabithas kwi mutumia we ngoro njoru ni ngoria tongoria Tabithas mwarutire ku mundu utari mwega tondu mundu uyu utari mwega ndangiruta wira mwega. Praise the name of the Lord. Mundu utari mwega ndangiruta wira mwega. Ati tukorwo na Mutabitha na niwe utongoragia kwira aria angi guku tenie ndimuonaga ngaigua thakame yakwa na yake ni ciaregana. Thakame yaku no nginya itikire nginya andu aria oru ati ni ngoro yakwa imuonaga ekaira tondu mandiko maroiga nake arutaga wira mwega ndungiruta wira mwega utari mundu mwega. Na goko Tabithas mukaroranaga na wona mundu ateguthie wega ukamwira Tabitha uria tutukitie ari mundu mwega na arutaga wira mwega. Uguo no nginya thiini wanyu mwitikanirie ati ni muriranaga wira ucio raruta ti mwega. Praise the name of the Lord. Amen. Ini wira ucio raruta ti mwega tondu ucio niguo wira wa Tabithas. Wira ucio raruta ti mwega ni tondu Tabitha ari mutumia mwega na arutaga wira uria mwega. Praise the name of the Lord. Amen. Na matuko-ini macio mutumia ucio akirwara agikua. Thikiriria hindi iria mutumia ucio arikirie kuruta wira ucio mwega ni acokire akirwara na agikua. Kaide mwire mungimenya wira uria ndamuhe kanitha-ini uyu wira uyu no gaguturia uyu
wira uyu ni ugaguturia uyu tondu wona mwakinyia 70 na 80 ni ndi ukaga gukuhe retire na wira uyu wa Tabitha ni ugeka atia Tabitha othe tukiritaithia mu Tabitha uria mukuru biu murirutaga ngiri na ni ngongerera 100 nigetha wira uyu waruta mwega ugaguturia utigituka tene gutungata Ngai ukinyie miaka 80 ucoke winuke ugathinike ni winuke na ng'ombe. Praise the name of the Lord. Ni winuke na ki ndamwiri kanitha tuka uria turi ithuothe wathira tumani riu wairu ngwarorete gukinyia 70 na niguo tungatire atanora maithore kenywe iria rio tungata uria atungatire uguo riria gwakinya Tabitha ni akinyia 70 mutikamugie muno ni aheo karitaya ti kanitha arutwo ni kuhurukia thabari iriku mugacoka mukamura iritu aria muthondekete na aria muhete kirira kiega giake kia Tabitha agacoka ithenya ria mutumia uriku riu mutumia ucio agaikaraga haria atekuheo responsibility kuma kuri inyui akainuka na ng'ombe nigetha wira uyu kamuturia mandiko maroiga atiri nake agikua tono ugakua muthenya ni ugakinya mutira kwirwo uguo kwanja inyui no muthenya ni ugakinya no riri haha urakua ri ni akariririo tondu thaici turorete kwariririo gikuo kia Tabitha wari mundu mwega giaku ni gikariririo gikuo kuringana uria ureyona ibuku-ini ria kiririkano ria kanitha uyu ri ni ukagwetwo mutumia wateithirie pastor wao kuhunjia injiri no ya kuiguanira tha atekunoga. Praise the name of the Lord. Ni ndi Tabitha no ndingeruta mutu wa ngano ndironie he mundu we ni ugutuika kionereria Ngai wa batu-ini uritigaga gwaku gutari taru nie ndireheire Kamau wakwa cukuru ndona message umuthi ndireheire Kamau wakwa cukuru no ciana 200 mathate 3 cia kanitha uyu cie cukuru na nindihire. Praise the name of the Lord. Wakwa ndireheire eko nyina wa bare waku ni murehire cukuru na nie wakwa ndireheire no bare cukuru na kanitha nirihite na wakwa ndireheire. That is now the level of a Tabitha. Sacrifice. You sacrifice for the church. You sacrifice for God. You sacrifice because of this altar. Kuima nie wakwa ndireheire no bare kirathi ndona message ya Arsenal lero ni akuikatu lero no ciana iria nie thomithagia right now ciothe nginya iria ci university cie kanitha na nindihire ni kanitha more than 1.2 million muhothi wa kanitha uyu ni urihite cukuru na nie wakwa ndirihire. Bwana Yesu atukuzwe. Kuima tondu ndagituire matua ma kuhunjia oro uyu na mwenye JCM Tabitha no nginya mumenye JCM tutiaragia uhoro wa wendo ithu twikaga wendo. We don't say love, we do it. Because in this church we preach by actions. Ugirwa tena mutumia wa kanitha ukewiro kai mama masema kai maturorete kurarira aje kumuhoera kireke guhoera murorete kurarira mathani thini wari tore Jesu tiga wana urahoera ata mundu athi kurarira ciana ciakeira ikaria mahoya macio mako. Tabitha abati gukorwo agitongoria na ciiko. Praise the name of the Lord. Tabitha ni mabati gukorwo already moi cucu uria wathoma kanitha yanyu na ndokaga ri athire ku. Tabitha ni mabati gukorwo moi nigetha makamenya kana ni maguru make marwarire makamutwarira kindu akaria. They should be concerned about the church. That is the work of a Tabitha. Ati na marikia kumuthambia makimuiga nyumba ngorofa ya iguru. Riria atumia acio monire Tabitha ni akua kindu kia mbere mambire gwika ni kumuthambia. Mambire tondu arari wao we muoyo ona riu akua no wao makimuthambia na makimuthondeka. Haha ni njui mungithaka wata gukora mundu hindi ya gakua ti guthambio ni gucambio. Ni kuri tofauti ya guthambio na gucambio. Tamajini ugicambio wi kiimba
alikuwa areimithagia nginya gikuo giaku kiragwo ni Ngai wa kwanika nona Ngai nake ni amwanika ni ingienda riria ugakua ugathambio no ti ugacambio. And that is why we have given you an opportunity in this church to serve. Na to go serve ugakuhiriria na ugatonya ofisi ya bishop. Riu we ona ngithii uga atiriri mwathani arogocwo njitagwo nyina wa Maina na nie ndutaga ofisi ya Bishop Ben. Akiriguo Tabitha kiri ofisi ni yakwa. Nigetha riria ugakua ti gucambio ugacambio ni guthambio. Na nikio ndamwira uhoro uyu muratungata ni ukamuturia ona mutari muoyo. Praise the name of the Lord. Ni ukamuturia ona mutari muoyo. Na nikio ndenda mugie ga certificate gacurio nyumba hau njiarwa ikonaga ati cucu ni atungatire Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Na gutiri kindu kiega atumia reke ndimwire. Gutiri kindu kiega ta gukorwo ati ni uhetwo mweke wa gutungata Ngai uria wako.